Aikari kuuma taũni-inĩ ya Thika, kaũntĩ-inĩ ya KIAMBU no mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa maaĩ ma kũhũthĩra kũrũmĩrĩra kũhingũrwo kwa kambuni itiganĩte hamwe na kwarahũrwo kwa IGANDA, ũndũ ũmwe na kuongerereka kwa namba nene ya mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ gũkoretwo na thĩna wa maaĩ na nĩ maretĩkĩra na magakiuga nĩ capacity yao kana nĩ ũhoti wao wa gũkiria maaĩ. Ũndũ ũyũ nĩ affectaga biacara mũno. Kwĩna raini nene mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrenda maaĩ ndũngĩmona in a day or two or even a week. Kwĩna projects ya maaĩ iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka na tũtirona mbeca ta ultra purification plant ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwakwo harĩa kĩrĩma Mbogo. Akĩaria arĩ mwena ũyũ mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ya ũtambia wa maaĩ ya THEWASCO Engineer Moses Kenya nĩ ugĩte kambuni ĩno ndĩrĩ na ũhoti wa kũnyotora namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũtanyĩte kũheo maaĩ maya, kuona mũingĩ ũrabatara kũheo maaĩ cubic mita 75,000 gũkĩringithanio na maaĩ marĩa kambuni ĩno ĩrahota kũheana ma cubic mita 39,000. Hihi ona andũ a Thika nĩ monete rĩu kwĩna ma surveyor na ma engineer marathiũrũrũka gũkũ aingĩ mũno nĩgetha mahote kũrĩkĩrĩria wĩra ũcio wa design. Twĩna demu thĩinĩ wa project ĩyo harĩa rũĩ rwa Thika na Kĩama inyitanĩire. Hena demu ĩbangĩtwo gwakwo hau. Kenya nĩ ugĩte wagi wa maaĩ no ũcũngĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũragũmĩire njũĩ mwena ũyũ na gũcicũngĩrĩria kũhũa na gĩkĩro kĩnene. Company nĩ kuoya ikinya yoe rũĩ rũrĩa ĩgĩraga maaĩ kuuma tume gĩtwe kĩaguo lũke kinya harĩa tũranyuĩra maaĩ na harĩa rũraimĩra na nĩ tũrahanda mĩtĩ na tũgakũria mĩtĩ. O nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũrugũria waki wa demu ya Karimino 2 ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũheana maaĩ cubic mita 20,000 oro mũthenya kũrĩ mũingĩ taũni-inĩ ya Thika. Na mũbango ũcio ũragarimikĩrwo nĩ thirikari itũ ĩnyitanĩire na thirikari itũ ya kaunti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.